thaici mundu uria munene twinake ni Rigathi wa Gachagua thiini wa Kirima no cio guthwo ithuothe ni twathira ni sawa ucio guthwo ithuothe ni twathira koguo ngwenda kumwira tumiririe o uguo tukumiriria na ithuĩ tũtirĩ iguoya ona maendeleo no magũtũhe tondũ ti kũhoya tũrahoya na ti favor tũrekwo icio mbeca nĩ citũ nĩ sawa icio ti mbia cia mũndũ na thĩinĩ wa gatiba ĩno njerũ twĩna raibu wa kũrutĩrwo wĩra ta aikari a Kangema ona korwo thirikari ti itũ thirikari ĩno twamĩthurire Ruto agĩtwĩra tũmũteithie athondeka finance bill nigetha one mbeca karibu sana mheshimiwa nigetha one mbeca wone twathondeka agĩthiĩ akĩmĩrũga amĩrũga agĩtũtiga matawa-inĩ atũtigĩire mbara na inyuĩ tiguo mũndũ ũcio acoke atũrehere atĩ okorwo ndũgũ-support impeachment ya Gachagua ndũkũrutĩrwo wĩra nĩkĩĩ kĩngĩ mũreciria kũrehe ithagagũtũra ndũmbura akĩmeraga ũguo koguo ithuĩ ũrĩa tũngiuga na ũrĩa ngwenda kũmũmĩrĩria ta aikari a Kangema nĩ atĩ niĩ ndĩ ta MP wanyu niĩ ndiracoka na thutha nĩ sawa niĩ ndiracoka na thutha tũrũgamĩte na Gachagua tũgũtigĩrĩra na mũhoe Ngai mũno na thaitha mũgathe president witũ William Ruto ndatũnogetie kũigana tondũ tũngĩenda kũrutĩra andũ aitũ wĩra no harĩa tũngĩũranĩrwo nĩ angĩthiĩ na mbere na kweheria Gachagua nĩ sawa Rigathi wa Gachagua aikare gĩtĩ-inĩ akorwo ti ũguo thikũ ici he mũndũ batiĩ kuoya obici ĩyo tondũ William Ruto twamũthurire na gĩtũmi kĩmwe nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua na magĩtwĩra nĩ magũikara na thayũ na president nĩ akirĩte na ndatwĩra ũrĩa kũrĩ rĩ atwĩre kana nĩ ara-support Rigathi wa Gachagua kana nĩ kũmũingata tũmenye harĩa tũrĩ tondũ mũthuri ũcio kuma auma Rũraya nĩ akirĩte the only person ũngĩhota gũtĩmu William Ruto thĩinĩ wa Kenya tũrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua twĩ hamwe tondũ Rigathi wa Gachagua ndarĩ guoya nĩ mũndũ wĩna tũindo twake no tondũ Ruto ndangĩhota gwĩkwo ũguo nĩ mũndũ ũngĩ rekei tũnyitane Rigathi wa Gachagua na njĩra ĩgwete nĩgetha Kangema tũkorwo twĩ strong na Murang'a ĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa ulisimama na wamama na wababa wa Kangema ithuĩ nĩ ithuĩ tũciaraga na nĩ ithuĩ tũciarĩte Rigathi na Rigathi tige cuha witũ tiwe moru na kama Rigathi Gachagua anaenda ni tunakufa dereva makufa makanga kufa dereva. Acio nĩ atongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ magĩgĩthiĩ na mbere na gũtetera mũnini wa president Rigathi Gachagua na makĩria wa mothe makĩhinyĩrĩria bata wa Akenya kwaga gũkorwo makĩhĩmbĩria kana makĩhĩmbĩria ndereti ĩno ya kwenda kũmũhagũra naguo kwa ihinda rĩrĩ tũkwambĩrĩria o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mawoni matiganĩte marĩa mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ona icigo ingĩ cia bũrũri marathiĩ na mbere na kũheana wĩgiĩ ndereti ĩno. Njige niĩ ndĩ mũrakaru na ndaturia maru ngĩhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai wa Kĩrĩmbirũirũ na Ngai mũtomboroko wa Nyandarũa atuohere ithuĩ aikari a Kĩrĩma nĩ tondũ cikoya tũreka Ngai ti mũkenu angĩkorwo ithuĩ ene aikari a Kĩrĩma kĩoneki kĩa Rigathi wa Gachagua nĩ ithuĩ mbere atũkwo nĩ twa mũbinga andũ a Kĩrĩma nĩ ndamũrĩra gĩtĩo gĩoka toka mũthenya ũmũthĩ gũtarũrwo maratathi makundi twaregana na impeachment ya Gachagua nĩ twaconoka mũno na arĩa mareka ũguo nĩ atongoria methĩinĩ wa Murang'a na Ngai matu-inĩ Rigathi wa Gachagua arabaitagĩra kana akarũĩrĩra ũrũmwe wa Kĩrĩma Ngai atuohere Ngai atũiguĩre tha nĩ twĩthahĩtie andũ a Kĩrĩma nĩ ndamũrĩra gĩtĩo kũrĩa guothe mũrĩ mũnyitane na mwĩke kĩndũ gĩtagwo mũcokanĩrĩre kĩoneki kĩa Rigathi wa Gachagua. Roko nĩ tũkũrehete maratathi ma impeachment ya Rigathi wa Gachagua marĩa andũ a Gatanga maraigĩte nĩ maregana na impeachment ya Gachagua no gũkinya gũkũ twakora twamũkĩirwo nĩ andũ a beti na marĩkia gũtarũranga maratathi maitũ na monania matirĩ na gĩtĩo kĩa andũ a Gatanga nĩ kĩrĩa mara submit. Kĩu nĩ kĩhiko kĩa hũra thoni na kwagĩra andũ a Gatanga gĩtĩo nĩ mũrũgamo wao. Ihoya rĩakwa no rĩmwe nyamũ ĩno nĩ ĩtige kũrehwo thĩinĩ wa county
tungihoya thirikari irehe thiini wa constituency na twakinya handu ngari ya huru twarora spray maitho tweko ciko citho njuru ati ntondu akore matathi magatanga makuregana na impeachment ya Rigathi wa Gachagua na ntrehoya thirikari ya Kenya motion ino itoro wajukura bashinani tondu wajiko no woraria ikorehetwo kuma kuria Gatanga atuika ati magukita maratathi maihorie makiuga Gachagua ndagathie andu ne mokire marega mauga tondu magukite thinasara mundu wothe wi thiini wa horo niyo gukorwa gicaina auga kana Gachagua ni aguthie kana ndaguthie koguo gutire mundu hurirwo gutiuma na haro guku we are very peaceful na marikia no guthie magithire na twatigwo tugiconduct kiria nyamu yo okahora public participation kahora gutare na thina ni maoni makwa mauma Gachagua ni athie na atakinyete gwake mucie acokie mburi ciene nitwonire akiruma Uhuru nitwonire akinyororithia Uhuru akimwagithia gitio ucio ti mundu tungikinya makinya make. He is not a good example. Koguo ni athie agithiaga. Sisi tunaunga mkono